Nĩ thengio mũno makĩria harĩa hothe ũngĩkorwo ũrĩ thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya oro ũndũ ũmwe na nja wa bũrũri. Ngakĩhoka no ũragĩthiĩ na mbere na kwĩrorera Gĩkũyũ TV mũrũri wa Mũgĩkũyũ. Nĩ twagĩũka nĩguo tũkorwo tũgĩgũtambũrũkĩria mohoro marĩa twatinda tũgĩkũmathĩra kuma mathaa ma rũcinĩ. Ndakĩrora thaa yakwa ithaa narĩo rĩhandĩte oro wega. Rĩtwa rĩakwa nĩ Mũirũrĩ John Monake, mũtaũri witũ na njĩra ya ciĩko oĩkaine ta Susan Kibe. Nĩ tarĩki 7 mweri-inĩ wa gatatũ mwaka-inĩ wa 2019, ngetwo Wanjirũ wa Mora. Hamwe na marĩa tũkũharĩirie hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ nĩ atĩ kĩgomano gĩa gatandatũ kĩa ciĩgiĩ ũgai wa mahinya nĩ gĩkorirwo gĩkĩhingwo mũthenya wa ũmũthĩ. Ungumania gũkũmithio na njĩra nene gũkũ bũrũri-inĩ. Na aikari a kaunti ya Turkana gũkorwo makĩgũmĩrwo nĩ ng'aragu. Oho nĩ tũgũkorwo tũgĩkũmenyithia maingĩ megiĩ mathako ũkĩreherwo nĩ mwandĩki witũ wa mohoro megiĩ mathako Ken Maina, koguo ndũkae gũthiĩ kũraya. Mohoro ma Gĩkũyũ TV ũkĩreherwo nĩ Dhahabu Land Limited. Dhahabu Land Limited, your reliable investment partner. Rĩrĩ nĩ ikereka rĩa mbere nĩguo tũthiĩ na mbere na gũkũmenyithia mohoro marĩa tũkũharĩrĩirie. Kĩgomano gĩa gatandatũ kĩa ũtambũrũkia wa mahinya kĩrĩa kĩrathiaga na mbere thĩinĩ wa kaunti ya Kĩrĩnyaga nĩ gĩkinyĩte mũthia thutha wa mũtongoria wa bũrũri William Ruto gũkĩhinga ũmũthĩ. Hĩndĩ yake gũkorwo akĩhinga kĩgomano gĩkĩ, William Ruto nĩ areganĩte na mĩario ya mũtongoria wa mũng'ethanĩro Raila Odinga ya kuga atĩ nĩ akoretwo agĩkuruhania na ciĩko cia ngukumio. Unajua hii Kenya iko na maneno and we are a very interesting people because in the last election you said your competitors stole the Eurobond. Now you are accusing the person you perceive to be your future competitor as stealing money from dams. And if you are asked, sasa mkubwa, hii evidence utapeleka Karura ama pale EACC, unasema hapana, mimi nilipigiwa, najua nyinyi ni wezi kwa sababu nilipigiwa simu na Baba Mtakatifu. And I was called by the Pope. Really? Wewe ulipigiwa simu na Pope? Kweli? Ah, Kenya. It only happens in Kenya. Some of these propagandists are so notorious and brazenly incorrigible that sometimes they cannot even remember the last lie they told. This is the unfortunate and reckless politicization of the war on graft, and you who are engaged in this charade are the biggest single threat to the fight against corruption, and in fact, you are the ugly face of impunity. Tũgĩthiĩ na mbere nĩ atĩ mũtongoria wa kĩama kĩa ANC Musalia Mudavadi nĩ akomithĩtie ungumania ũrĩa ũkoretwo ũkĩonekana honge citiganĩte cia thirikari, gũkũ akĩũria mũtongoria wa bũrũri Uhuru Muigai wa Kenyatta kũhũrana na kĩng'ũki gĩkĩ. Oro hĩndĩ ĩyo nĩ augĩte nĩ thoni nene kuona atĩ bũrũri wa Kenya no gũcoka ũracoka na thutha ndeto-inĩ ĩgiĩ ũthii wa na mbere, gũkũ nakuo ateti makĩhurĩria indo cia mũingĩ. Wanjirũ wa Ngata na riboti ĩno makĩria. Rĩrĩ ungumania ũnyitĩte thing'a makĩria gũkũ bũrũri-inĩ na aruti wĩra a kĩharo kĩa ndege kĩa JKIA kũgoma, mũtongoria wa kĩama kĩa ANC nĩwe Musalia Mudavadi nĩ akũmithĩtie ungumania ũyũ, gũkũ akiuga honge itiganĩte cia thirikari nĩcio ciwĩkĩrĩire na njĩra nene. In KPLC, in the Galana Kulalu, in the Ministry of Youth and Sports, and in the National Youth Service, in the Ministry of Environment, over planting of forests that were never planted, in Ketraco, in NHIF, in Afia House, in Kenya Forest Services, in the Eurobond, and in the IEBC, among many other scandals. You witness an expansive landscape of unbridled graft in state office. Public confidence that the Jubilee government could continue to be trusted with public finances and other assets is heavily shaken. Mudavadi nĩ orĩtie mũtongoria wa bũrũri Uhuru Kenyatta kũgatha ũthii harĩ kũhũrana na ungumania, gũkũ akĩũkuruhania na mĩgomo ĩrĩa ĩkoretwo ĩgĩthiĩ na mbere bũrũri-inĩ. We cannot keep wondering When will these people get satisfied? Must they bleed the country up to its very last drop of blood to feed their thirst for wealth? In the present context, in which the public faith in the integrity of those in power has been eroded, President Uhuru Kenyatta must now freeze further dealings in public assets. Oho nĩ amenereirie ũrĩa thirikari ĩrahũranire na aruti wĩra aya magomete kuona mũgomo wao wĩna kĩhoto nĩ amu nĩmakorirwo makĩheana notithi no mateta mao matiakorirwo makĩrũmbũiyo. We as ANC note with deep concern the brutal manner in which the government has dealt with aviation workers currently on strike against the foregoing happenings in their sector. The kind of bestiality we have witnessed is completely in conflict with civilized behavior. Workers' rights are protected in the Constitution of Kenya. The world has witnessed peaceful strikers being brutalized. We condemn this in the strongest language possible. The aviation workers gave a strike notice as required by law. They called for dialogue, yet nobody engaged them. When they went on strike, they were brutalized. This is a huge shame in this day and age of open governance. Mwena-inĩ wake mwandĩki mũnene wa kĩama gĩa KOTU nĩwe Francis Atwoli nĩorĩtie aruti wĩra a JKIA matikaguoyohio na matikanoge kũrũĩra ihoto ciao gũkũ akiuga ungumania nĩguo ũcũngĩrĩirie maũndũ maingĩ ta mĩgomo na ĩrĩa ĩcũngĩrĩirie bũrũri gũcoka na thutha handũ ha gũkũra. Na mimi ningeliwasihi nyinyi kama mko na umoja, most of you are trained officers hata kama ni kufutwa, mfutwe. Walete hiyo GSU iliyokuwa inapiga nyinyi jana, wa run airport. Ngĩribotera Gĩkũyũ TV rĩakwa nĩ Wanjirũ wa Ngata. Nĩ thengio mũno makĩria mwandĩki witũ wa mohoro Wanjirũ wa Ngata nĩ ũndũ wa riboti ĩyo. Tũgĩthiĩ na mbere nĩ atĩ thikũ nini tu thutha wa mũtongoria wa bũrũri Uhuru Muigai wa Kenyatta gwĩka ũgarũrũku thĩinĩ wa ndundu yake ya mamĩnĩsta na gũcagũra George Magoha ta mĩnĩsta wa mathomo, rĩu Magoha erĩgĩrĩirwo gũgekinyia mbunge-inĩ mũthĩ wa Aramithi kiumia twerekeire nĩguo akorwo agĩthũrimwo. Kamau wa Nyagũthiĩ harĩ na ũhoro ũyũ makĩria. Thutha wa kwamũrwo kiumia gĩthiru ta minista wa mathomo nĩ mũtongoria wa bũrũri Uhuru Kenyatta, Professor George Magoha nĩ atanyĩtwo gũthũrimwo nĩ mbunge Aramithi ya kiumia gĩũkĩte. Kũringana na gĩtangatho kĩrĩa gĩkũgathĩkĩtwo ngathĩti-inĩ mũthenya wa ũmũthĩ nĩ mbunge, mũingĩ nĩ ũrĩtio ũkorwo ũgĩtũngania mendekithio oro mothe na marĩa mangĩgirĩrĩria Magoha gũkorwo akĩiyũkia gĩturwa gĩkĩ kũrĩ mbunge mbere ya mũthĩ ũyũ wa ũthũrimi wake ũkinyanĩire. Makĩria ma ũguo, Magoha na ũrĩa ũrĩ na ũkũrũ wa mĩaka 66 nĩ ũrĩtio nĩ mbunge akorwo agĩtũngania marũa ma honge itiganĩte cia gĩthirikari na marĩa megũkorwo makĩonania ũigĩrĩrĩki wake harĩ ikĩro itiganĩte cia wĩra ũrĩa anakorwo agĩtungata thĩinĩ wa thirikari o ũndũ ũmwe na nja wayo. Imwe cia honge iria itanyĩtwo gũkorwo ikĩheo ũyũ marũa ma kũmũhetũkia nĩ ta rũhonge rwa ũngania wa magoti rwa KRA, rũhonge rwa kũrũa na ungumania bũrũri-inĩ rwa EACC, kanjũ ya ũheani wa ngombo harĩ mathomo ma igũrũ bũrũri-inĩ ya HELB, rũhonge rwa ũthuthuria bũrũri-inĩ rwa DCI, o ũndũ ũmwe na rũrĩa rwa CRB. Oho kamĩtĩ ĩno ya mbunge ya wamũrani na ĩrĩa ĩkoragwo ĩgĩtongorio nĩ spika wa mbunge Justin Muturi nĩ ĩtanyĩtwo kwamũkĩra gĩkĩro kĩa mathomo o ũndũ ũmwe na ũigĩrĩrĩki wa mĩtugo ya Magoha harĩ wĩra wake mũno gwoka nĩ maũndũ megiĩ ũtungata wake wa mĩaka mĩingĩ thirikari-inĩ. Angĩkorwo kamĩtĩ ĩno nĩ ĩgũkorwo ĩkĩhetũkia wamũrani wake na thutha ũcio ũkorwo ũgĩkindĩrwo nĩ mbunge ya kĩbũrũri, Magoha egũkorwo akĩiyũkia ithenya rĩa Amina Mohamed na ũrĩa ũrakorirwo agĩtindĩkwo thĩinĩ wa ministry ya mathako bũrũri-inĩ thutha wa gũkorwo aikarĩte thĩinĩ wa ministry ĩno ya mathomo kwa ihinda ikuhĩ. Kwa ihinda rĩrĩ Magoha nĩwe mũikari gĩtĩ wa kanjũ ya igeranio bũrũri-inĩ nĩyo KNEC o ũndũ ũmwe na ĩrĩa ya arigitani bũrũri-inĩ nĩyo KMPDU kũrĩa mbere ya aiyũkĩtie kanya gaka ararĩ Vice Chancellor wa thukuru wa mathomo ma igũrũ wa Nairobi University. I'm handing it over to you and make sure ulinde kila kitu. Asante. Gĩkũyũ TV hwaĩ-inĩ, Njĩta Kamau wa Nyagũthiĩ. Tũgĩthiĩ thĩinĩ wa kaunti ya Turkana kumana na ng'aragu nene ĩrĩa ĩgũmĩire kaunti ĩno kũrĩa makĩria ma andũ 800,000 magũmĩirwo nĩ thĩna ũcio. Thirikari ya kaunti ĩno nĩ ĩgũrĩte makĩria ma ngũnia 66,000 iria cigũkorwo ikĩheanwo kũrĩ mũingĩ wa kaunti ĩno. Kũringana na riboti nĩ atĩ gĩtũmi kĩnene kĩa ng'aragu gũkorwo ĩgũmĩire gĩcigo gĩkĩ nĩ mbura kwaga gũkorwo yurĩte kwa ihinda rĩtanyihĩire mĩeri 9 rĩu. For cereals, which is maize, the household will get 10 kilos. And for cereal, pulses, which is beans, they will get around 4 kilos. I want to appeal to the national government as well to put support into this. Wanjirũ wa Mwaũra, wona wahũna, cokeria Ngai ngatho. Kũrĩ na andũ marakua nĩ ng'aragu. Nĩguo, no kahumbĩra nda na Nĩguo. tũkĩhoke atĩ nĩ megũkorwo magĩgĩteithĩka oro na ihenya. Nĩma nĩma, na riboti ĩyo nĩyo ĩgũtũhe kanya ga kwamba gũikĩria oro hanini, tũgĩcokereria nĩ ikereka rĩa kerĩ, koguo ndũkae gũthiĩ kũraya.